nduge no itu Mheshimiwa Njogu. Thegio muno. Ndigwiciria andu acio ni kuingatwo maingatirwo na Mheshimiwa Mweha ni egututhereria uguo tondu nio makoragwo nyumba ya iciriro. Ndonyo iyo ri ni yathukite muno na igituika ni guthondekwo ikwo renovation na ndonyo iyo ri andu aria makoragwo kuo ri kuri andu angi mokire makiingira kuo matarutaga wira makahana ta landlords gukomborithia. Riu andu aria mari andonyo iyo ri makianjia kurira ati matiraheo nabathi. Riu ndonyo yahingirwo nigetha ithondekwo na ndagika ino turaria nawe ni manjitie kuheo ibanda icio na uria turekire to executive turaikarire thi na governor, deputy governor na ministers yothe tukiuga andu aria mari andonyo iyo marorwo na marehaga mari thitima maria marihaga namo nigetha tumenye kuna ati we oko ni stall na bemwe we ni we mwene hatigakorwo hena mundu ungi wa kando. Riu thoko yo ni iranjirie kuheanwo ni irahingurirwo ni yanjitie kuheanwo na turenda kuhe andu aria mari a thoko yo kihumo. Koguo ri ucio roiga ati ni maingatirwo ri nikio turoiga ndeto citambaga na njira iria tagiriire tondu mundu araiguira undu kuraihu na ndokite kuhakikisha amenye ni makana tima. Uguo ndiroiga thoko iyo ti andu maingatirwo yahingiirwo mundu wothe ndiahingiirwo Mugikuyu yahingiirwo na andu wari kuu yahingiirwo Mujaruo wari kuu Mubaruhia wari kuu na riu ni megucoka na ni mambiririe gucoka. No Mheshimiwa Mweha ni tuonaga kaingi nditimurano muno ya hawkers na thirikari ya county na tondu mukire ha ni mugucokia kiuria kiu na ni njiguaga kaingi na kaingi makiuga ni maronerwo ni maragumwo kanya ga gwetha uboco wao muthenya. Wa mbere Kenyambe njuge uhoro ucio wa thoko reke njuge renovation niyo yekagwo na ndiracokeria Ngai ngatho ni tondu muci ucio kana thoko ndonyo yo ni irikite guthondekwo na kamiti ya thoko etongoretio ni muthuri egwitwo Thakayo ndutagira ngofia ni mageretie kwaria na ihoto cia ikaigwika ni county government etongoretio ni governor na MCA wao Shoba manyitanite kuratuika ti andu eru meguka andu aria mekuheo kanya ka mbere ni aria maruta wira ku thu aikaria guku ni marendete onao makorwo naki tondu tene matiari arutia biashara riu ni matuikiria biashara no kihoto kirarugama kirauga atiriri thoko ndirathondekagwo maingatwo koguo aria mekuheo kanya ka mbere ni aria marariku kiu ni ndarikia uhoro wa hawkers gutire tauni iri etari mathina ma hawker na maundu macio reke njuge atiriri gutire nima ona tugithoma hawker ni murutu wa biashara no matingiheo rutha mendagiria ngina mbere ya bengi ngina ugicamukia thamaki wi mbere ya bengi no kindu kiria gikwenda ni mupangilio ni mamana tengerio mana hurwo tukaigua ruo ngina rimwe nie ngaria no kindu kiria ngiuga ni atiriri na murugamiriri wa biashara merunguru wa county the wa governor Jackson Mandago ni hagirire kwario meru atiriri tondu tuthigiganira ithuothe thoko ri ana mangeikaraha aria ngiha no makiria ma mothe ri matikarekererio mahingiriria aria mena matuka mena licenses tondu ni mathutwarie kihotori ni kiario ati hoka ni aheo kihoto gya kuruta biashara no ti handu hohothe oguo. Mheshimiwa ita Jane onawe no nyende ugweta kamugambo gaku tondu kaingi na kaingi andu magaga kuiguithania makararanagia riria mundu igua ni akinywo haria acaragia kindu gya kuria. Thengiũ muno Gacũrĩ ni undu wa uhoro ucio na ingĩenda gucangira njuge atiriri thirikari irahetũkĩte ri muico-inĩ ri hawkers ni mekirirwo na makirwo matuike into circles othe me into circles na magituika ni meguthondekerwo njira ya gwika atia kuria mari thondeka kuria mari endagiria kwa muhano ri thoko iria irathondekwo ri thutha wake ri ni hari thoko nene yakirwo ni World Bank na thoko iyo ndikoragwo na andu na thoko iyo yakirwo hawkers
na matietĩkagĩra gũthiĩ kũ. Rĩu kwoguo rĩ nĩ twĩtĩkĩre na tuge ũma wa ũhoro nĩ atĩrĩrĩ kwĩ kũndũ makĩirwo menderie indo no tondũ ngwĩciria nĩ ũndũ wa maũndũ o ũrĩa binadamu tũkoragwo rĩ tũrenda harĩa andũ marahĩtũkĩra tũrĩa aingĩ rĩ nĩkĩo ngwĩciria mokaga barabara na no ũrĩa mheshimiwa auga rĩ nĩ andũ nĩ mathiĩ harĩa magĩire kũrutĩra wĩra nĩgetha tũtikahĩtanie na thirikari. Very good. Hena andũ ndenda kũhe kanya gwĩka ũndũ kanini thiĩ tumĩrĩte ũguo. Togwa Langas ndirakena tondu MCA wakwe haha niĩ ngwenda gũcoka na harĩa gũcokeria kĩũria kũrĩtie handshake ya mbere na handshake ya kerĩ. Okay. Handshake nĩ ĩrĩkũ njega niĩ ndĩrenda kuga handshake ya mbere ĩrĩa yanyitanirwo moko 2013 ĩyo nĩ yarĩ njega tondũ nĩyo tũrehete nginya ihinda rĩrĩ na thayũ no handshake ya kerĩ twĩna nganja nayo tondũ rĩrĩ kũratuĩka he mũndũ mũici no hĩndĩ ĩyo 207 rĩ ndaiyaga no hĩndĩ rĩu gwakinya handũ haha rĩ rĩu nĩ mũici ũguo rĩ tũrauga atĩrĩrĩ twĩna thirĩ in short. Okay. Ndĩna mbere njĩtagwo Daniel Mwangi na ona nĩ ndĩ mũikari wa gũkũ Langas na ona nĩ ngwendaga gũ-comment ũndũ wĩgiĩ handshake. Njuge atĩ ithuĩ aikari a gũkũ twĩna history ya kuma 1992 na ithuĩ he hĩndĩ tũraigua gĩthurano gĩgĩkuhĩrĩria ngoro citũ ikaihũrwo nĩ maĩ tondũ kuma 92 tũkaga every after 5 years twathiĩ election gũgatuĩka rĩu ithuĩ twĩ hatĩka-inĩ no 2013 nĩ kwaumĩrire handshake 1 ĩrĩa yatũmire bũrũri wa Kenya Uhuru na William makiuga gũtigaitwo thakame rĩngĩ tondũ nĩ mekwenda kũgĩa na thayũ. Ũguo ithuĩ aikari a gũkũ Rift Valley kuma hĩndĩ ĩyo nĩguo thayũ witũ wonekire. Tũtingĩenda ningĩ gũcoka na kũrĩa twarĩ. Tũngĩenda thayũ ũthiĩ na mbere bũrũri witũ wa Uasin Gishu na area ĩno itũ ya Rift Valley ĩthiĩ na mbere gũkorwo ĩrĩ na thayũ. Ũguo tũraha respect handshake 1 ya 2013 ĩrĩa yokire ningĩ ĩgĩtũma tũgĩe na peace 2017 na rĩu tiga ĩno ya last year 2018 ĩyo tũramenya nĩ strategy ya Uhuru ya gũtiga legacy na kũruta wĩra na thayũ. No nĩ tũĩ ũguo mheshimiwa utaugire na ũrĩa andũ marauga haha nĩ atĩ kũrĩa tũrorete tũrageria kũrora option ĩngĩ ya Jubilee 2022 tukamĩaga twarora mũndũ ũrĩa wĩ mbere tukona no William Ruto. Ũguo ithuĩ tũtirathiĩ kũmũthura tondũ wa guoya tondũ nĩtũrenderio guoya no tũrarora development record ya Jubilee tukarora no ũngĩtwarithia maendeleo mau na mbere tukona nowe na nĩkĩo tũrakua nake tukauga nĩwe witũ. Okay. Niĩ Gacuri ngwendete kwaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo food basket tondũ ũma mũtheru ithuĩ nĩ tũrutaga irio no cera ĩrĩa ĩkĩrĩtwo nĩ thirikari ndĩ ũmwe chairman wa society ĩtagwo Raing'ũse na thĩinĩ wa wodi ng'ima ũngĩthia andũ arĩa maraheirwo bataraitha nĩ thirikari gũtirĩ bataraitha ĩrokire. Bataraitha ĩrĩa twaheirwo wodi ng'ima nĩ ngũnia 600 kũrĩ thothaiti makĩria ma 10. Ũguo thothaiti ĩrenda gwegĩre mĩhuko 60 nĩgetha twarire memba na society ĩrĩa ndongoragia niĩ ĩkuaga bataraitha kuma 6,000. Wacoka warora ũhoro wa thogora andũ nĩ matuĩkire discouraged kuma ũkĩambĩrĩria makendia mbembe ciao na thogora wa thĩ mũno arĩa angĩ makĩara nĩ gũtene ũndũ wa ciara na maũndũ marĩa mangĩ na iria marahandĩte ta ũrĩa mwari ũmwe arĩa thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ciothe ũngĩthiĩ Gacuri gũkora mũgũnda ũmwe thĩinĩ wa ĩka ĩmwe no ũkore nginya kũndũ itina 10 ciki nĩcio imerete. Tũgakiuga atĩrĩrĩ thirikari ĩno ya Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ andũ aya maugaga atĩ nĩ mĩkora ya mbembe na gwathiathia ta rĩu tũronire ngathĩti-inĩ kiuga atĩ andũ acio nĩ marahoya nĩgetha mbembe ciũke tondũ gũtirĩ mbembe rĩ. Kaĩ Uhuru we mwenyewe kaĩ ciagaga Januari kaĩ mbembe ikoragwo ciĩ nyingĩ Januari na ciacoka ciathonga hanini igatuĩka ningĩ gũtirĩ na mbembe icirio makũmbĩ ma andũ. Ningĩ na kuga atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ warega kũrorwo tũgũkorwo twĩna ng'aragu ĩrĩa nene mũno ĩkĩrĩte ng'aragu iria ingĩ tondũ gũtirĩ na support ya thirikari kũrĩ arĩmi thĩinĩ wa kaunti ĩno. Ngĩrĩkia ngwĩre Gacuri mũgĩkũyũ ugaga thiri ũtarĩhagwo no wake no orogi ithuĩ thiri ũrĩa twĩnaguo wambe ũmenye kaunti ĩno nĩyo deputy president umĩte na tũciaranĩirwo nake thĩinĩ niĩ ndiarĩirwo kaunti ĩno Ruto aciarirwo kaunti ĩno ithuĩ twĩna thiri mũnene mũno
na tugite na thire tore mwecimu moyo ugatiriri ithu tuli andu akanitha na andu a siasa matigatuithwo othe ati matuika siasa ni kugwa twagwire aca ni tuikagia kura na tuikagia tuli wahono kuna ni ona ndimukurinu ndina kura muhuko na ndingituika ngoma ya gutumaga indo ciakwa ithire andu aria mari aitu central magie na miario ina gitio na mamenye gutire mundu ria gacuria na ndwagite kundu wana komba cukari kwene ndungithie we ande uge ati riu tondu rwakinya ndukuria cukari wene ukwa gukiria kaira wakombaga waregete kugura niki oko ni tweiganitie ri twaregete gwitwara na tugie na gitiniki tigane Ruto undagire president heka ndaitagwo Fantasmaina eroria erigati aga gikuru nikirega yukana gikorwo na A na B ugo Mr. Wainaina arauga na namba iria njiguaga andu makiuga uhoro wa namba ati gikuru nikio kingi tigacoka itharuruke reke njuge Mr. Gachuri oro wa kuga gikuyu ni kimwe ni maheni makoragwo me matheri agikuyu wa itwa central matikoragwo na ithui mabataraga ithui ona tungithie thurua ri ndaruku na thutha tukionagwo thende na mukore wigagwo kura ukorwo weho gikuyu gia central gitingitwaririria gitwaragiriria gwa kinya kura ngurie atiri Gachuri tondu riu wiguku Eldoret ri no ni minister wa county ri o ni CEO wa county ri o ni MCA ri tanjira mundu umwe guku county ino uhetwo wira ni Uhuru Muigai wa Kenyatta urumire ahetwo wira ni Mwai wa Kibaki njira umwe tieri weri wona niwe woka riu no hana muraika tondu we niwe waturehera we niwe uratuma we Gachuri niwe watuma tuonekane TV-ini gutire mundu witu ithio wandikagwo guku twitagwo gikuyu gwa kinya kura so what we are saying is kiria githagwo na kura ongorwo ni mbembe ni turenda mihari ongorwo ni mugate wethagwo na kura kuri gikuyu methaga ni turenda tothi ciaguo never cheat anyone twina ciana thomu cina digiri ongorwo mendaga mundu wa digiri 8 twina digiri 12 yes na tutikae kwenyu na Uhuru Muigai wa Kenyatta amenye atiriri Gachuri Muigai na ni president witu magika nyamu itagwo handshake na Ruto atwetire giceha ni kwa atwetire giceha nigetha tukariria wa Raila handshake no hatakire handshake na ni Uhuru na Raila ni hao maririe nyumba makimera baranda-ini gukagutangatha hatire handshake yau ino ni matangatho ma gutwira kindu tutoi ni njitagwo Reverend Erastus Wachira wa Kiviru na ndi muhunjia na ni njikarite thiini wa Uasin Gishu miaka miingi ngoretwo ndirangas at this time no mbere ndari kuria mwena wa Ziwa kuria William Ruto ari MP wakwa ngithomithia kuu na maundu maria ngwenda kuga mbere yaku guka gwaku thiini wa Uasin Gishu na gukorwo turi haha ni urugame hamwe na andu a Uasin Gishu tondu guku ithui turi na thayo ona kiugo kia Ngai noguo kiugaga na ngwenda kuga atiri William Vice President ucio niwe turorete muno tondu kuri undu umwe tui ona hindi iria ingi riria thire mwena uria ungi ri kuria mai-ini ri kwari no hotani riu mahinda maria cokire guka mwena wa witu ni undu wa mutongoria witu gukigia no hotani ngwenda kuga atiri tariu ni undu wa ciana citu ni kwagiriire kurorwo andu a central kuria tumite mieri iyo marathie makiaragia irorwo muno tondu ndiri mwena-ini witu ithuĩ turenda thayo migunda-ini turenda thayo githomo-ini turenda thayo kuria atongoria itu na guku ithuĩ tutirĩ na thina tondu na mutongoria uria uratutongoria ni ararora na maundu marathie wega koguo ni miario yao. Thank you. Ndeno turikie na muthurira tondu ithana ria tutangeria pio njitagwo Muiruri wa Kamau na ndirenda kwaria uhoro ucio wigie irio thiini wa Rift Valley nikuo kumaga irio iria nyingi na of late tuonete miturongo ya rori bangite haria mweri ucio urathirire na magatura ni maratugurira irio na 2,500 na kiumia giki kiraingirire ni maracenjirie strategy maroiga riu no mutware mbembe kuria Sirio na thogora wa 3,000 turenda kuria atiriri ni ri tugakorwo Ministry ya Agriculture ni ri goka na forum iri gakorwo yereithiire murimi akirima ena mubango ati irio ciake akagurirwo nigetha tugakorwo na surety ya ati tukirima ni irio citu ni ikagurwo that is 1 2 jende kuria atiriri ni tondu ni maratwira riu tucenjie urimi uria turimaga turime avocado tondu nicio cikiri na mbia ndenda kuria atiriri avocado no ihuni andu
thiini wa bururi wa Kenya mangire avocado no mahune mature bari avocado. Heka ndetagwo Kimania kuria Red Hill Kiambu arauga tige kunene ni agioka umumbe kiremba naigua no wa mwaka muno. Ndenda tuthie turikitie ndenda kuhe second 30 ugira andu ayo horo na ukigoya kwa mwisho. Thengio muno ndenda kuga atiriri uhoro wa avocado ri ni diversification. Angikorwo wena eka igiriri no urime kuota ya avocado iyo engi urime mbembe kana kirio wikaga atia nigetha kungikorwo kwina thina at least avocado yo no igo cushion kuri andu matunda macio ni marario muno ndurerwo mugunda waku wothe wikire avocado hau ni munyite wega ndurerwo mugunda waku wothe wikire avocado na avocado ni muhiano tu kwe matunda mangi kwe passion kweke no wikire maundu macio mangi mothe na mwisho ndirenda kuga atiriri kaunti ino ito ya Uasin Gishu ri mutigatuone ha turi atatu tu turi na atongoria angi ona ciana ingi citu ciandikitwo mawira guku nie ne nguririkana ni ndetirio maritwa matandatu ma ciana ciandikwo nursing na muririkane njugire turi ingi guku twage kuyu na nandi mariki koguo ri ndira twikarire thi nitwigire atiriri gikuyu tukuhe igana kabira no aigana koguo he ciana ithatu ciandikirwo nursing kuri mandikitwo matereba kuri mandikitwo thigari kuri mandikitwo maundu maingi ciana ciekuo no tondu turi ingire na moyo umwe mahota kuona ta matari kuo no mekuo. Mheshimiwa Jane. Thengio muno ningienda gucokia ngatho ni kwi Inoro na njugi atiriri ithuĩ andu a Uasin Gishu ri ni tunyitanei uria tuturite tunyitanite na kuringana na mikakati iria ikiritwo ri gwiciria hau mbere tugukorwo twi county number 1 ni undu wa uthii wa na mbere na ona gwiciria GDP iria twaraga national government it is ni nyingi muno na koguo ri ithuĩ tuikare na thayu na andu ayo othe ni marauga atiriri hau mbere ri undu uria tweranire ri kiugo kiu kierirwo ri na tondu giakirirwo muthenya ri kirorwo muno na kinyitwo muno na tukirumirire kinya mwisho. Asante sana. Rekia direct Thengio Gachuri wa mbere ndenda kuga mundu uyu witwo Maina Murefu akunjirite ndaga kumugweta ndahota kwaga kuinuka Maina Murefu ari ori ni ndagutambura njoke njuge andu arangathi Ngai amuro murathima riri rita ria gatatu kunja na ndie ndiranoga ni tondu ni murakiona ndi hindi ndina mau makiria no kindu kiria ngwenda kuga ni atiriri kindu kiria ngwenda kuga Gachuri ni atiriri Uhuru Muigai wa Kenyatta oria manyitanire na William Ruto ni agiriire oke on the ground nigetha tundu tutu tukagari tuhote kuingira meri-ini kuna ni tondu wa riri ithuĩ nĩ ithuĩ tũikaraga gũkũ njoke njuge atiriri ithuĩ tũrĩ aikari a Eldoret Gachuri reke njuge atiriri nĩ tũnyitanei ta gĩkwa na mũkũngũgũ nigetha ũrĩa twauga rĩ ithuothe tukauga kiugo gĩkĩ na tũ Eldoret kiria risiva riothe nĩ tondu toguo Wainaina augire milioni na nuthu kura ti kura nini no horo wa kuonagwo ta tũrĩ megiririo nĩ ũgwĩka atia nĩ ũgũthira ciana citũ nĩ ikwandĩkwo national government nĩ megũtuĩka ma minister iona tũtirĩtagia ingĩ ũmwe tu cio hihi cio ũmwe na tugakorwo na harĩa tũngĩteng'era otherwise njuge atirĩrĩ Gachuri athuri a wona gũkũ rĩ Ngai aromũrathima nĩ tondu wa gũtĩa mwito wa Gachuri atukai mwarie wanyu na Ngai aromũrathima. Ndimucokerie ngatho muno kirerebe kio mothe ni giacika muno ria kwagiriire na Eldoret ni kundu kwega na declare interest yakwa ni eno ni town yakwa ya kere to ndagithomeire oro guku riu koguo riu na ndikire mundu wa guku Eldoret na ndimucokerie ngatho muno ni undu wa gutwirorera andu ari othe mwatuma SMS ndageria kuragia ciuria cianyu mwiruri wako muthai andu akuria Red Hill andu akuria Kiambu Nyeri kuria kungi guothe mukuragia ciuria idoria no hakiri ukaundu mwakigwa andu a guku makiugai mwiciria imuno horo wako mugie na kiumia kiega na Ngai amurathime.